kameme kayukamo igi tugithathaura magatheti Thaicio guo thaa magatigaria ndagika 28 umuthi ni muthenya wa kana ni mweri 6 mweri wa November tukirora maria me gatheti-ini rucini ruru ngwambiriria na rugano rwa page 1 gatheti-ini ya The Standard na gatheti-ini rega help we are dying woi tuteithie-ini gukua turakua ni ariku marauga uguo ni Akenya aria mahenirio makirwo matwarwo mawira ingi meragwo matwarwo mawira mega mawira ma mbeca nyingi bururi-ini wa Russia aya ni andu matari marwa mbara ni andu matari makorwo me jeshi-ini makihenererio magicoka magikirithio kandarathi ciandikitwo na ruthiomi rwa Russia magicoka makioyo magitwarwo kuria Moscow matwarwo Moscow mathire maneanitwo kwa jeshi magicoka magikio kuria mbara rureire Akenya ni aingi mahatite haro-ini ino ya Russia na Ukraine angi ni magite nguraro na angi no gwikorwo ni makuite family no kurira irarira no gucakaya iracakaya ndeto ino niwe rataririo Akenya amwe ni mahotete kwiaria na makoiga ni gukua turakua ni guthira turathira ino ni mbara imwe nduru muno na Akenya by the way aya matari na ginya experience ya mbara mwana uyu magaikio frontline magaikio kuria mbara icacire nigetha macoke matuike ni mekwanangwo magatugutwo aingi magagicoka gucemania na maundu me magigi ona amwe kuratuika ni kwiratha mareratha na micinga iria manetwo tondu wa magigi maria monete ma mbara urikane mbara nginya andu mathomeire aria metagwo aya jeshi ni makoragwo magikinya handu magatangika muno ni undu wa kuona nguraro cia mbara riu aya ni andu matari matwarithirio mutaratara wa mathomo no ni maikio kuria mbara ngikirwo ni caciire muno ni andu mena mathina maingi muno rugano ni rwataririo ni gatheti ya The Standard gatheti ya Daily Nation Gatheti noroiga senior school fees shocker for parents muciari woragia niri ihinda ni riri riu iharirie marihi ma thukuru ni mongereirwo uhoro wa githomo gia buri ni uroneka ni uninitwo thirikari ya President Uria ni twire memagia maundu maya ma githomo gia buri no riu githomo gia buri ni kironeka ni githirite wewe na mwana orathire etagwo senior school kwambia mwaka ukite umenya maundu mothe ma school fees riu ni mongereirwo ni ciringi 53,300 thukuru ciothe mbere aria mararihaga mbeca icio ni aria mena ciana thukuru iria cikoretwo cigitwo national extra account mararihaga 40,000 aya angi mararihaga kindu 36,500 no riu cukuru ciothe gutekomakania kana ni national extra account kana ya account thukuru as long ni boarding uririhagira mwana waku ciringi 53,000 na mbeca iguru we ukoretwo githie thukuru ino ya day ino ya kuinukwo secondary ya kuinukwo etari ya boarding ni uwi maundu mothe megi mathomo maundu mararumagirwo ni thirikari onawe ni uririhaga bithi ni uririhaga ciringi makiria ma 9,000 kiundu giki gataririo ni gatheti ya Daily Nation gatheti ya People Daily inside Ruto's cash grip on parties gatheti ni urega horo wa ciama cia giciaca uririkane ciama cia giciaca ni heagwo mbeca ni thirikari no President William Ruto ndarenda kuhe ciama cia giciaca bururi-ini mbeca na irani utobeca twa igoto na ringi ikane mbeca ici thimeirwo muno niki President William Ruto ni oe mbeca ni kindu gia bata maundu-ini megi ciaca gatheti no rega mbeca ni oxygen hari ciama cia giuteti ciama cia giuteti itingihota gwika maundu itari na mbeca maundu ma campaign matingihoteka gutari na mbeca nikio president arathimira ciama mbeca nigetha ciama ituike njararuhi nigetha itikahote kwirugamia nigetha mihango emwe ya ciama icoke gutuika ni arema gatheti no ratariria ciama itiraneo mbia no gakatika undu ga gutuika ati mbeca itironeka thirikari of course iregwatia gutiri na mbia no gakatoka undu ga gutuika mbeca itironeka ni kaundu ga guthimirwo mbeca nigetha mutige kama undu maria mungikorwo mwende gwika mukorwo muharite muikare oro uguo macio ni mo gatheti-ini rucini ruru na ngwambiriria kurikiria ndeto tori rataririo ni gatheti ya The Standard ni ciumaigirire kuma thirikari ya Kenya wiga ati ni rarumbuia uhoro wa ndeto cia Kenya aria mahatite mbara-ini ya Russia na Ukraine mbara ikoretwo igithie na mbere kahinda ka miaka riu irathie 3 na Kenya ingi ni makoretwo makiaria na ruo uhoro wa mathina maria moneire mbara-ini ino no ona thirikari yugite ati maundu maya ni mararumbuio gutiri undu uria urekika Akenya no marathie na mbere na kugia na mitangiko na family nyingi ni iraikare nyitiriire tuka mwihoko ati andu mahota gukorwo magicoka marae na mwihoko ati undu wahota gukorwo gikika na angi magekora mena thina tondu bica ni makoretwo magatumirwo bica cia ciana ciao uria cikoretwo cie mbara-ini Akenya ya mwe me mbara-ini kuratuika no makoretwo magituma migambo iretagwo voice notes kuhitukira mitambo ta ya WhatsApp magatuma voice notes na amwe maratuma migambo ino magikayaga makiugaga mitangiko ni ingihire muno guku mbara-ini amwe aria matumite bica citumite mena uniform ya jeshi ya Russia na aya neo marearia makoiga
ndatuma mbica ĩno tondu ndiũĩ kana nĩ ngacoka mũciĩ ndĩ muoyo. Aya nĩ andũ makoretwo makĩona andũ arĩa mathire nao magĩthiĩ na mbere na kũmemendwo na angĩ magacoka. Aya nĩ anake maigĩrĩte ndege gũthiĩ nginya kũrĩa Moscow moya atĩ matwarwo mawĩra-inĩ ma gũtĩĩka, kumbe mathiaga gũkorwo magaikio mbara-inĩ na magaikio mbara kũrĩa eroreire. Aya othe nĩ kũroneka moimĩte Kenya mena kĩrĩa gĩtagwo tourist visa, mahetwo visa cia ũgendi, mahenetio nĩ agents mĩkora gũkũ Kenya, na andũ a Russia no makoretwo maikia mbara-inĩ, ũrĩa ũndũ toĩ ũngĩgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩtoĩ. Ndeto ici kũratuĩka nĩ gũkĩrĩrwo iratũire ikĩrĩirwo thirikari nĩ ĩtũire ũĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, ona nĩ kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrahanaga ta gĩkũhumbĩrwo no rĩu kĩũndũ gĩkĩ gĩtingĩhithĩka rĩngĩ, tondũ ngathĩti nĩ ikoretwo ikĩhithũrania maũndũ maya na bamĩrĩ nacio no ithiĩte na mbere na gũkaya, nĩ kũiga maũndũ no mathiĩte na mbere na gũthũka. Bamĩrĩ ithathatũ nĩ ikaire ngathĩti ĩno ya The Standard na makaire ngathĩti ĩno makĩenda mũgambo wao ũkorwo ũkĩiguĩka, na nĩguo mone narĩ kana andũ ao no magĩkorwo magĩcoka gũtuĩka nĩ megũteithĩka matharwo kuma kũrĩa mbara-inĩ ĩno ya Russia. Oho ngathĩti ĩno nĩ hotete kwaria na kĩhĩri kĩa Akenya arĩa me mbara-inĩ ĩno ya Russia, kũndũ matwarirwo mbere nĩ ũndũ wa kũhenio, na kerĩ magĩtwarwo kĩa hinya mbara-inĩ. Amwe mahenirio nĩgetha moime bũrũri-inĩ wa Kenya, no makinya kũrĩa Russia matiarĩ na ũndũ ũngĩ macokire gũtwarwo mbara-inĩ ĩno kĩa hinya. Aya nĩ Akenya marĩtie na guoya tondũ nĩ mekĩrĩirwo mĩkana mĩritũ ya kwaria na kũheana ndeto. Wĩ mbara-inĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩaria, ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩheana ndeto, nĩ mekĩrĩirwo mĩkana, ingĩ nĩ matunyĩtwo thimũ. Oho nĩ kũratuĩka atĩ aya nĩ andũ mahotete gũtũma ndũmĩrĩri ciao mũciĩ macengete mawatho maritũ marĩa maigĩirwo nĩ agents arĩa marathi na mbere na kũmarangĩra a thirikari ya Russia. Aingĩ magĩtwarwo merĩtwo atĩ kwĩna mawĩra ma mbeca njega kũrĩa Russia, na makerwo maũndũ mothe ma tigiti na maũndũ ma visa nĩ mabangĩtwo, makerwo maũndũ mothe nĩ megũgĩkorwo me mahũthũ. Na tondũ aya nĩ andũ matũire bũrũri-inĩ wa Kenya matarĩ mona mawĩra, andũ mena mathĩna, angĩ mena mathirĩ, makona kaba makageria mũnyaka bũrũri ũyũ wa ũgeni magagĩthiĩ Russia. Andũ aya kwa ihinda rĩrĩ matirenda kwaria mũno, no ndũmĩrĩri cia mathĩna mao nĩ ihotete gũkorwo igĩkinya bũrũri-inĩ wa Kenya. Hena Tom no wa kuma Nairobi, rĩtwa rĩake hasa ti Tom. Tom nĩ aheanĩte rũgano rwake kũhĩtũkĩra mũtumia wake, tondũ nĩ erĩte mũtumia wake mathĩna marĩa mothe akoretwo akĩgererio. Tom nĩ gwĩtĩrwo eteirwo wĩra, na hĩndĩ ĩrĩa eteirwo wĩra ũyũ onire nĩ Ngai wacokia mahoya make, tondũ atũire ethete wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya na akaga. Eteirwo wĩra wakĩrwo atĩ nĩ arathiĩ gũthomithania ũmbũkia wa drone kũrĩa Moscow, na erĩtwo atĩ ũyũ arathiĩ wĩra wa short time, erĩtwo nĩ wĩra wa ihinda inyinyi, acoke ahũndũke bũrũri-inĩ. Nĩ erĩtwo nĩ ekũheo tourist visa atĩ tondũ ĩno ĩraithi kuoneka gũkĩra ĩrĩa ĩtagwo work permit, no nĩ erĩtwo ndakamake, athiĩ na tourist visa nĩ egũgĩkorwo akinya kũrĩa Russia, na nĩ ekwambia gwetherwo kĩrĩa gĩtagwo work permit ya kũruta wĩra, nake agĩkĩona no hega handũ ha gũgĩeterera work permit ĩrĩa ndĩrerwo nĩ egũikara, kaba nyambe ngĩthiĩ na tourist visa. Akĩreherwo maratathi mothe, na hĩndĩ ĩno kũratuĩka areheirwo maratathi nĩ andũ onaga nĩ andũ a kuma bũrũri-inĩ wa Russia. Hĩndĩ ĩrĩa Tom onire nginya andũ a Russia nĩo mamũrehera maratathi, akĩona wĩra ũyũ nĩ wa ma, akĩona hati maheni. Andũ aingĩ makoretwo magĩciria hihi wahota kũhenio mbeca ciaku icoke gũtuĩka nĩ kũrĩra, no nĩ erirwo ĩkĩra maratathi kĩara na agĩcoka akĩrwo ona gũtirĩ mbeca ũretio ona ndururu, akĩona gũtikĩrĩ hathara ĩngĩgĩkorwo haha. Haha nĩ herirwo atĩ gũtirĩ mbeca arabatara akorwo nacio, ekũrĩhĩrwo kĩra kĩndũ, na nĩ ekũheo mũcara wa mbere, atĩ angĩkaheo mũcara wa mbere mbeca iria agakorwo agĩcokia no tigiti wa ndege. Agĩkiuga no sawa, tondũ ngagĩkorwo ndĩ wĩra, ngakorwo nĩ ndarĩhwo, no njoe mũcara wakwa njoke ndĩhe tigiti wa ndege. Angĩgĩkorwo tigiti wa ndege noguo thirĩ, maratathi magĩgĩkĩrwo kĩara, akĩingĩra ndege, akĩũmbũka nginya kũrĩa Moscow. Akinya Moscow nĩguo maũndũ mambĩrĩirie gũcenjia. Nĩ erirwo visa yake nĩ njega, no gũkũ Russia agĩgĩkorwo na mathĩna, tondũ kandi yake ya bengi arutire wĩra. Russia nĩ ĩkĩrĩirwo mĩkana ya mĩtaratara ya kĩmbeca thĩinĩ wa thĩ. Matikoretwo makĩhũthĩra motungata ta ma kĩmbeca marĩa metagwo visa, matungata marĩa mothe ũĩ ma kĩmbeca matikoretwo makĩruta wĩra bũrũri-inĩ wa Russia. Koguo kandi yaku ndĩngĩgĩkorwo ĩkĩruta wĩra. Vengi ona wathiĩ wĩna kandi ĩyo, kandi no kuga wĩ Russia ndũngĩmĩhũthĩra. Koguo ũyũ nĩ mũndũ wekorire tũmathĩna. Mũmũtwari nĩ acokire kũmwĩra nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maikaire, wĩamba wĩikarange kĩario-inĩ kĩa ndege, no nĩ acokire akĩheo tũbeca tũnini. Thutha-inĩ nĩ acokire akĩoywo agĩtwarwo mũkawa-inĩ, na ti mũkawa ũmwe o etereire wĩra. Nĩ atũrire mathamagio na tũmĩkawa, agatwarwo haha agatwarwo harĩa hangĩ. Thutha-inĩ nĩrĩo acokire gwĩkĩrwo mũgithi, na haha nĩho akoranire na Akenya angĩ 40. Kumbe nĩguo acokire kũmenya towe wĩtĩirwo wĩra. Maingĩra mũgithi macokire gũkorana marĩ Akenya kĩhĩri, na hĩndĩ ĩrĩa maragia nĩ acokire kũigua o mũndũ ena rũgano rwake rwa wĩra. Matiahetwo rũgano rũmwe, o mũndũ aheagwo rũgano rwake rwa wĩra. Mũndũ etagwo wĩra tofauti, no agĩcoka kũrigwo
angĩkorwo mũndũ arerĩrwo wĩra tofauti tuhota atĩa gũtuĩka rĩu ningĩ nĩ twacemanio na tũigwo handũ hamwe mathire magĩtwarwo kĩigo-inĩ kĩana karĩ detention center kĩũndũ kĩana tarĩ kũhingĩrwo mũhingĩirwo na gũtiarĩ wĩra matwarirwo oma nĩguo wacokire kũmenyeka factories kũrĩa Russia itikoretwo ikĩandĩkana mawĩra matikoretwo me maingĩ bũrũri-inĩ wa Russia koguo akĩmenya maũndũ marĩa tũreragwo atĩ twathiĩ kũruta wĩra iganda-inĩ maũndũ macio nĩ ma maheni maigwa center ĩno mahingĩrĩtwo detention center mahingĩrĩtwo nĩguo macokire kũherwo kandarathi ĩngĩ atĩ nĩgetha mekĩre kĩara na makĩrwo no nginya mekĩre sign kĩara kandarathi ĩno nĩgetha makorwo magĩthiĩ wĩra no haha nĩ harĩ na thĩna ũmwe ici nĩ kandarathi ciandĩkĩtwo na kĩracia kĩrĩa matoĩ kwaria na kĩracia kĩrĩa matoĩ gũthoma othe ona mangĩkungutanĩra gũtirĩ mũndũ we kĩracia no ũgwĩka atĩa wĩracia na wĩracia thĩinĩ ndũrĩ mbeca kandi ya bengi gũkũ ndĩngĩruta wĩra wĩ handũ ũhingĩrĩtwo tabori na nĩ werwo no ũthire wĩra wekĩra kandarathi kĩara yandĩkĩtwo na kĩracia ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka matarĩ na ũndũ ũngĩ ũrĩa mekire no gũcaini macainĩra kandarathi ĩno macaini ũma nĩguo wambĩrĩirie kumbũka makĩrwo mafactory gũtirĩ wĩra factory ciothe nĩ njihũru na makĩrwo jeshi-inĩ nĩkuo kwĩna mawĩra na magĩcoka oho kwĩrwo atĩ jeshi-inĩ gũkũ kwĩna mawĩra nĩkuo megũtwarwo othe nĩ macokire kuoywo magĩtwarwo kwa jeshi rĩu haha kana nĩ ũrenda kana ndũrenda ndũrĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka Tom aroiga mokire maikĩtio kũrĩa mbara ĩritũhĩire mũno tayari andũ aya amwe kũratuĩka mathire nao nĩ makuĩte na angĩ kũratuĩka nĩ makoretwo makĩonja angĩ matirĩ moko angĩ matirĩ na magũrũ nĩ ũndũ wa kũhũrwo kũrĩa mahũrĩtwo na bomu Tom nĩ aroiga atĩ Akenya aingĩ mũno nĩ mahatĩte mbara-inĩ na matiramenya wega mbara ici nĩ cia tondũ ici nĩ mbara itarĩ ciaku itigũkoniĩ no nĩ werwo atĩ no nginya ũkorwo ũkĩrũa nĩ kũrĩ andũ kũraigua atuĩka atĩ maigua nĩ maraikio jeshi-inĩ maigĩte atĩ kaba makĩinũke no hĩndĩ ĩrĩa andũ aya moigire atĩ matigũthiĩ mbara-inĩ angĩkorwo nĩ jeshi-inĩ kaba mainũke nĩ merirwo angĩkorwo nĩ ũkũinũka cokia mbeca iria ciothe tũhũthĩrĩte gũkũrehe gũkũ Moscow no ririkane aya nĩ andũ matarĩ na mbeca na magĩcoka kwĩrwo ona mbeca tũkũrehete nacio nĩ thirĩ nĩkĩo aingĩ monire gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka o tiga kũingĩra jeshi-inĩ magĩikio kwa jeshi maikio kwa jeshi kũratuĩka nĩ macokire gũtwarwo mathomo-inĩ ma kahinda ta ga ciumia igĩrĩ Tom aroiga atĩ ciumia ici igĩrĩ matwarithĩtio Bruguto atĩ nĩ mathomithio ũhoro wa bomb na magĩthomithio ũhoro wa landmines nĩ bomb iria itegagwo nĩgetha mũndũ arange kana ngari nĩ mathomithirio na ti gĩthomo gĩkĩene ũririkane maya nĩ mathomo mathomagwo ihinda iraihu no aya marathomithio Bruguto ya ciumia igĩrĩ hĩndĩ ĩno kũratuĩka noguo makoretwo matunywo thimũ gũtirĩ mũndũ warĩ na thimũ magĩcoka makeneo mĩcinga magĩikio frontline magĩikio kũrĩa mbara ĩrũrĩire mũtumia wa Tom aroiga Tom araragia nake rĩmwe tu na araragia ehithĩte mũno tondũ ndabatiĩ gũkorwo akĩhũra thimũ Tom aroiga makoretwo magĩthika andũ oro mũthenya na atĩ rĩmwe ona andũ kũratuĩka nĩo mareratha makeyũraga nĩ gũthĩnĩka na gũtangĩka meciria nĩ ũndũ wa magigi marĩa monete me gũkũ mbara-inĩ Tom nĩ aroiga atĩ thĩna mũnene nĩ drones cia Ukraine iria ikoretwo ikĩmarekeria bomb Ukraine makoretwo makĩhũthĩra drones no thĩna ta ũcio mbara-inĩ kũratuĩka harĩa mbere nĩ thĩna na mĩnoga na ona to ũguo no gũkĩrĩ na ũgwati wa mbara Tom aroiga marĩaga rita rĩmwe thikũ-inĩ ithatũ na hĩndĩ ĩrĩa mwahota kũrĩa mũrarĩa noodles maũndũ manyamũ mahana spaghetti icio nĩcio mũrarĩa gũtirĩ irio ciĩkĩene na aroiga atĩ mũrata wewe nĩ akinyire handũ akĩigua mbara nĩ yarema mbara nĩ yamũnogia akiuga ndangĩhota gũthiĩ na mbere na Tom aroiga atĩ mũrata ũyũ wake akinya handũ oiga ndekũrũa rĩngĩ mbara nĩ yarema no kũragwo oragirwo ũrĩa Tom aroiga nĩ ta mũrata we ũyũ wake ũrĩa ngathĩti ĩno tũraiga kana nĩ mũkenya kana hihi nĩ mũndũ wa kuma bũrũri ũngĩ nĩ ta mũndũ ũyũ oragirwo nĩ jeshi ya Russia nĩ ũndũ wa kuuga atĩ ndekũrũa rĩngĩ na ũyũ nĩ ũndũ ũngĩkwo nĩgetha andũ arĩa angĩ mangiuga matikũrũa rĩngĩ makorwo magĩkĩrwo guoya Tom aroiga mũrata ũyũ wake arathwo na oragwo nĩ macokire kuoywo makĩrwo mamũthike na merirwo mamũthike kĩa hinya ũyũ nĩ mũrata waku nĩ eyũraga nĩ oragwo mwacoka mwera mwamũthike kĩa hinya Tom no na kũrĩ ũguo we nĩ akĩrĩ na special skills nĩ kĩoragwo arathiĩ kũbundithania maũndũ ma technology ya drones na nĩguo ahotete gũcenga mĩkana ĩrĩa mekĩrĩirwo ya gũtũma ndũmĩrĩri mũciĩ na oho nĩ ateithĩtie Akenya aingĩ arĩa marahota gũthiĩ na mbere na kwĩyaria thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ Akenya arĩa maikĩtio mbara-inĩ gũtirĩ training ĩna kĩene ndakwĩra matwarithĩtio Bruguto ya training ya o ciumia igĩrĩ na kwĩna guoya mũnene atĩ kĩhĩri kĩa Akenya no gũgĩkorwo nĩ makwĩrĩire mbara-inĩ ĩno ya Russia na Ukraine Akenya amwe meragwo atĩ maratwarwo mawĩra ma Washington video ingĩ nĩ itũmĩtwo hena Akenya maroiga Russia ndĩrĩ na bata nao atĩ Russia ĩramaikia kũrĩa kwĩna ũgwati makue kana mage gũkua ũcio nĩ thĩna wao thĩna ũngĩ nĩ atĩ Ukraine mbara ĩno ĩrarũa na drones aya nĩ andũ mahetwo mĩcinga no mũhetwo mĩcinga hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa mũrarũa nao makoretwo magĩũka kũrekia bomu na drones ũguo Ukraine nĩ bomu maratũma marĩ o haraya na nĩkĩo mbara ĩno ĩrathiĩ ĩkaritũhĩra andũ aya a Kenya aya maracoka gũtuĩka no mĩcinga ya gũtũra mahetwo
Hena muthuri uretwo Joseph Kariuki ni wa kuma kuria kirima Mbogo. Kariuki ena thina wa kimeciria tondu murio wake witagwo Samuel Maina wa miaka 31 onake mbara-ini no ya Russia. Nowe Maina no tuge na experience ya maundu maya tondu akiri mubjeshi wa KDF. No na kuri uguo Maina eritwo arathie wira wa urangeri no nderitwo ni wira wa jeshi na onake agicoka gutwika ni aikio mbara-ini no ya Russia. Maina oimire Kenya ya Agosti 17 eritwo arathie wira wa urangeri ni kambuni imwe ya kuma bururi-ini wa Russia. Na Maina gathiti no rega atungatite jeshi ya Kenya kaida ka miaka 8 oimite jeshi-ini ya Kenya ni undu wa kwirirwo wira wa mbeca nyingi eragwo araheo kandarathi na kambuni ya urangeri kuria Russia no athire onake aikitio jeshi-ini ya Russia. Maina ni arahotete kwaria na family yake kuhitukira ndumiriri iria atumite na WhatsApp hindi no niguo amerite uria guku kuhana iherero na no ende gucoka mucii tondu gundu guku ni guthukire muno. Maina ni oigite ati aruna ake amwe tayari ni marikitie kuragwo. Family yake roiga uyu niwe first born no koretwo akimethera gia kuria no na mbeca iria agiraga guku gutire hindi aria na tuma kindu mucii ona nita matakoretwo makirihwo. Nyina wa Maina roiga Maina ni aramwirite ona mathaa ma kurihwo mbara-ini gutikiri kwoguo na mbeca iria agiraga ndari kana itiri cioneka itiri ciaguna family yake. Unity ya Maina agitungataga ni kuratuka unity ona yake ni yatharikirwo ati we Maina na mundu ungi no mahonokire no mundu ucio ungi ni acokire gukua ni undu wa nguraro iria agite ndito ugo unity no kuratuka no Maina utigarite na ona kena nguraro ya guoko. Maina ni aratariria akoiga uria marekeirio bomu icio kuratuka ati ciama hurite uru ati jeshi amwe matigarite o nyama cianaga kari nyama njuru makacia ni bomu agatigwo nyama ihana tari gucura. Maina we ni kura orire maguru na nguraro yake agitengera kilomita 6 nginya haria akorire base yake ya jeshi ya Russia. Hau niho acokire kuheo urigiti na heirwo urigiti ihenya akirwo agicoke mbara-ini. No Maina kuma October 25 ndahotete kwaria family yake ina kiriga matiramenya uria guhana tondu riu matirahota gukiaria nake matiui kana ni ugwati akioneire mbara-ini kana ni kure mwaremetwo ni kwaria. Kuringana na ngatheti ino Akenya 82 marari mbara-ini ni mahotete gukinyira ubarothi wa Kenya kuria Moscow. Uyu ni undu uronania ati Akenya aria me Russia ni magana agikorwo 82 tayari ni mahotete gukinyira ubarothi wa Kenya kuria Moscow. Gatheti ino roiga Akenya aya maragayanitio na makanyaganio thiini wa kambini cia jeshi ya Russia. Akenya 20 makoneka me kambini kundu gwitagwo Belgorod, angi 29 me kundu gwitagwo Isra. Ino ni kambi ya ruia mbara agikundi gitagwo Wagner. Angi 26 me kambi kuria thiini wa St Petersburg na hena angi me kundu gwitagwo Rostov. No angi kiheri matiuikaine kuria mari. Guku ndagweta gwitagwo Belgorod ni mwaka-ini wa Russia na Ukraine hakuhi na town yitagwo Kharkiv. Ino Kharkiv nio president wa Russia witagwo Vladimir Putin akoretwo akigeria gutaha no ni kuremete tondu jeshi ya Russia no hotete guthii na mbere na kunyitira town ino ya Kharkiv. Kharkiv ni town yake iri guoka ni unene bururi-ini wa Ukraine na ni mahotete gukorwo manyitirire town ino na guku ni kundu kurwitwo muno na guku ni kundu kwina mbara ndito ni kwa Kenya makoretwo magikio. Akenya ri nao magacoka makoneka marari bethi-ini ino ya jeshi kana ruia ya mbara a Wagner no acio ri ni mahotete gucoka mucii. Maundu macio mothe magatario ni ngatheti ino kiriro na maithori ma Kenya aria mahatite mbara-ini cia Russia. Na ngathi na mbere na ngatheti ino ya The Standard na ndakora gweta ndoiga mutu wa Nice Extra Premium ni mutu mwega wa ngima ni mutu rutaga ngima hena cama we na family yaku mwaria mutu uyu ni mugwikara mukenete tondu murari irio njega. Mutu wa Nice Extra Premium no ongererwo vitamins na minerals kwoguo ni uheaga mundu hinya wa kuruta wira ciana igakura wega na Nice Extra Premium muthondekeirwo kuria Nice Digital City mwena wa Mwea. Mutu uyu no ugure duka-ini o yothe hakuhi nawe na thogora naguo ni mwega. Namba yao ya thimu ni 0729661667. Githie na mbere na maria me ngatheti ino ya The Standard itanathi na mbere gutithia oro hanini njokereria. Thabarĩ ya mĩaka 8 ya Dhahabu Land Limited ĩkoretwo ĩna umithio wa mwanya na makĩria harĩ kũnyitithania Akenya na mĩgũnda prime. Na rĩu Dhahabu Land Limited mena mũgũnda developed kũrĩa mwena wa Nanyuki nĩguo Dhahabu Victory Gardens. Mũgũnda ũyũ ũrĩ Nanyuki Rumuruti Road na no kilomita 1 kuma bara ya Edana ĩrĩa thiĩte Samuel Eto'o Football Academy na nĩ ũkuhanĩrĩirie na All Pajeta Conservancy. 8 acre urenderio na cash offer ya $230,000. Warĩha na installments thogora nĩ $280,000. Buku broti ya kuomothi hũra thimũ 0707 177 177. Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti.
ndacoka nigetha tuthi na mbere na kumurika maria me ngatheti na ngatheti aturarora ni ngatheti ya The Standard na ndakwira uhoro wa kambuni uwi wega we murimi kambuni itagwo Simro Seeds na nimakureheire mboco njega muno ya kuhanda itagwo Kazuri na Ruskoko mboco irakura na rwega kwe magetha mega na niretiria riũa inene Kazuri na Ruskoko ni mboco ihoketwo ni murimi kuona ni ikaga wega Kazuri irutaga ngunia nginya 10 harĩ kemwe ikuraga na thikũ 75 ndĩrĩ acid ni heaga na ihenya na nĩrĩ na ũingĩ wa zinc na iron mwĩrĩ-inĩ koguo watu wa kuhanda mboco ĩgũkũhe umithio handa mbegũ ĩno ya mboco kuma gwa Simro Seeds ĩno ĩretwo Kazuri na Ruskoko gĩthi na mbere na ngathĩti ya The Standard rĩu ũrĩa tũrakuhĩrĩria gĩthurano no gũkũroneka mĩbango mĩerũ ya gĩsiasa ĩno ĩrathiĩ na mbere na kwarĩrwo no ũhoro wa kĩama kĩa ODM gũkorwo nĩ gĩtĩtie kĩama kĩa Deputy President mwaka-inĩ wa 2027 na kũratuĩka ũyũ nĩ ũndũ wagagĩtie andũ amwe mũno kĩama gĩkĩ nĩ kĩroiga atĩ no nginya gĩgakorwo gĩgĩthukĩrwo gĩtĩ kĩa Deputy President nĩgetha maũndũ maikare wega mũndũ mwagagu ngathĩti ĩno raiga nĩ Deputy President Kithure Kindiki ũririkane kĩama kĩa ODM gĩtĩ kĩrĩa kĩretia nĩ gĩtĩ kĩrĩa anyitĩrĩire na maroiga matingĩenda kũigua atĩ no maheo gĩtĩ kĩnyihĩire kĩa Deputy President na Kindiki agagĩte ODM yugĩte atĩ no nginya kaneo gĩtĩ gĩkĩ kĩa DP na angĩgĩkorwo ti ũguo no makorwo makĩũranwo na andũ arĩa matekũmana gĩtĩ gĩkĩ mũno mũndũ ũrĩa ũracemwo haha na mũndũ ũrĩa ũraheo mĩkana ĩno nĩ President William Ruto no ndeto ici igĩthiĩ na mbere na gũtogota andũ na Kindiki nao gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ maroiga atĩ Kindiki angĩkaingatwo na age kũneo gĩtĩ gĩkĩ onao nĩ magakorwo makĩoya itacũki rĩa kũhera thirikari-inĩ ha President no nginya akorwo akĩgeria kũiganania maũndũ mĩena yerĩ no mũno President tondũ nĩ mo mathabu na nĩ mũndũ ũĩ maũndũ ma gĩsiasa akarora nĩ mwena ũrĩkũ wĩna ũguni na haha nĩho maũndũ ma Kindiki manacoka kuoneka kamekũritũha haha maũndũ ma Kindiki matikĩrĩ mahũthũ kwanja angĩremwo nĩ kũneana gĩtĩ kĩa mbere North kũrĩ thirikari maũndũ make megũgĩkorwo nĩ mathongomana na nĩ maritũha mũno makĩria Musalia Mudavadi hĩndĩ agwetete ndeto ĩno nĩ aigĩte atĩ Kindiki no ate gĩtĩ gĩkĩ kĩa Deputy President angĩkorwo gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtigũgĩkorwo gĩkĩoneka gĩkĩnyita mbaru President William Ruto Kindiki gũtirĩ kĩndũ atanetwo nĩ thirikari nĩ anetwo mbeca na ngonia agathiũrũka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ akoretwo na mĩcemanio ĩrĩa ĩtagwo ya empowerment na akoretwo na mĩhang'o ĩno yothe kuona kana Mount Kenya nĩ ĩgũcoka kũrĩ President koguo maũndũ mangĩgacoka gũtuĩka atĩ nĩ moneka matikarĩte wega gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ndagakorwo na kĩgwatio nake President ndagakorwo na thĩna wa kũmũtĩma na kũmũikia na nja thĩna nĩ atĩ no nĩguo thĩna wa Kindiki kĩrĩma nĩ kĩng'athĩtie biũ kĩrĩma nĩ kĩgetie gũthaithwo na kĩrĩma gĩkang'athĩria President na njĩra nene mũno na haha no tũkiuge nĩho maũndũ mothe ma Kindiki mahĩtanĩire mathabu marĩa President William Ruto areka megiĩ 2027 nĩ areka atarĩte kura iria irarĩ cia Raila Odinga President gũtirĩ ũndũ ũngĩ arenda o kĩũndũ kana formula ĩrĩa ĩngĩmũcokia wabici-inĩ thutha wa 2027 na President angĩgakinya handũ one Kindiki gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ aramũrehera gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no amũtungumanie na gĩtĩ gĩkĩ nĩ kuga no gĩthiĩ mũno ririkane kĩama kĩa ODM kiugite nĩ kĩama kĩa Deputy President on nothing nĩguo maroiga DP on nothing maũndũ ma Kindiki nĩ maũndũ maritũhĩte mũno mũbango wa thirikari wa gwaka barabara ya Rironi ĩrĩthiĩte kũrĩa na ikuru ĩgakinya nginya kũrĩa Mau Summit nĩ ũrerwo wahota kũrehe mũgayũkano wa itonga na thĩni nginya barabara-inĩ maũndũ ma mwatũka wa itonga na thĩni nginya barabara-inĩ maũndũ maya maracoka gũtuĩka andũ mahota kuoneka wega Kenha nĩ yugĩte barabara ĩno atĩ gwakwo nĩ kambuni ya China Road and Bridge Corporation ĩnyitanĩire na rũhonge rwa NSSF na bara ĩno nĩ ya kilomita 233 na ĩrakwo na mũtaratara ũrĩa wĩtagwo wa PPP no kũhũthĩra bara ĩno nĩ ũrĩrĩhaga ũguo barabara ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩgathĩkwo toll stations kũrĩa ũrĩthiaga kũrĩha nigetha o kilomita ũrahũthĩra barabara-inĩ ũkorwo nĩ warĩhĩra no Ken he gacoke koiga atĩ nĩ gũgũkorwo gũgĩtigio barabara ya andũ arĩa matarenda kana hihi matarĩ na ũhoti wa kũrĩha nĩ megũtigĩrio barabara yao no wega wĩtĩkie atĩ barabara ĩno ya bũrĩ ĩno ĩtarĩ ya kũrĩhio ndĩngĩendwo ĩkorwo ĩkinyanĩire nĩgetha ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩgũtunya ĩno ya kũrĩhwo biacara ona arĩa marathondeka barabara ĩno matingĩenda kũigua atĩ no mathondeke barabara na mbeca nyingĩ macoke maigua atĩ hena barabara njega na ya raithi ĩtarĩ ya kũrĩhwo no mecirie biacara ĩyo yao ndĩkũmarehera mbeca ũguo barabara ĩno ĩtarĩ ya kũrĩhwo no ĩgĩkorwo nĩ barabara ĩgũkorwo ĩngũnderu hihi ona barabara ĩtarĩ ĩkoragwo ĩigĩtwo ĩrĩ njega mũno na gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kũratuĩka no gĩkorwo gĩkĩrehe mwatũka kana kĩũndũ gĩa kuonania mũthutũkanio wa itonga na thĩni ona nĩ kũratuĩka atĩ barabara ĩno no ĩkorwo ĩna mũhatĩkano nĩgetha wacererwo mũno ũkarũga barabara ĩrĩa ya kũrĩha haha nĩho andũ aingĩ maroiga haha hata gũkorwo na mwatũka mũnene wa itonga na thĩni nginyagia barabara-inĩ nĩ gũkoretwo na njatũkano cia itonga na thĩni maũndũ-inĩ marĩa mangĩ no barabara andũ othe mageraga barabara imwe no maũndũ ma ũtonga na ũthĩni mahota gũkorwo makĩoneka nginya barabara-inĩ Ian Njoroge nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũchumi aroiga haha nĩ hegũgĩkorwo na barabara ĩrĩa ĩtagwo ya first class ĩno nĩ andũ arĩa mena mbeca nĩ hegũkorwo na second class ya thĩni ĩrĩa areta penalty route nĩ barabara ĩhana tarĩ ya ihera we ũtarĩ na mbeca ũgere barabara ĩyo hihi nĩgetha ũkĩherithĩka na maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ngerekia na ngathĩti ĩno nĩgetha nduhutie ndeto ĩno ya school fees
ha hena kiundu gia kumakania gia kahiga miaka ena koragitwo ni ciana ingi kuria mwana wa Gatarũ Ngai. Kahiga gaka miaka ena karakoretwo hindi kari araji karoima guthaka na ciana iria ingi. Nyina arakiuga no sawa tondu magitwire mathakite me hamwe marathakaga na ciana umwe no wa miaka 12 ucio ungi no wa miaka 10 kana gagatatu nako karari o ka miaka ena no ni kuratwika ate kihiga kia miaka 12 nirio kiracokire kiroya mukanda kiroha kahiga gaka miaka ena maguru na kinyitite maguru kirera uyu ungi wa miaka 10 na kiohe moko moha kahiga gaka moko maguru na mako hamoko na maguru maracoka maroya ke muhuko gikuru kia tarege supermarket marahukia harukia mwana uyu wa miaka ena bagi no maramuharukia mutwe maracoka mwana uyu emuhe moko na maguru na bagi mutwe maramuikia ruini rwitagwo ore kasasi kihigi kikinene kiorio kireketio gukiroiga atire kurakara kirarakarite ati tondu kana gaka ka miaka ena ni kamweta nugu ndeto ni rigate kihigi kia miaka 12 giki gikite ngero eno ni kiuikaine ni kihigi kiaganu na kihigi twire kihamaga twana turia tunini kana kau ni karakuire nyina ni kurira ararira aiguire andu makiuga mwana ndariho ngatheti ya Daily Nation riu aciari mari kuguthwo ni mbuta tondu marihi ma bithi riu mari kuongererwo oho ni kuga githomo gia buri gia thirikari ni githirite tondu arutwo aria riu megugikora magithie senior school ona nginyagia cia kuinuku secondary iria citagwo cia day ona ya ni maririhaga bithi mbere arutwo aya matinarihaga mbeca cia mathomo mararihaga o mbeca ta cia irio na maundu mangi ta macio maundu ma mathomo marakoragwo marumagirwo ni thirikari no riu murigo uyu ni wacokerio muciari riu wewe muciari mwana waku wa day wiharirie ni gukorwo ukimurihira bithi oho riu gutiri thairira cia thirikari maundu-ini megi githomo giothe gia secondary mbere marihi ma boarding marathutukanagio kuringana na thukuru iria uri tuirigayanitio kana hi thukuru ni national extra county kana thukuru itagwo ya county mubango wa tene urari wa guthairira aciari riu gutire kindu ta giki thukuru ciothe gutakamakania ni thukuru iriku irari ho ciringi 53 na magana 544 thaici aciari acia na national no makoretwo makiriha ciringi 53 na magana 554 koguo acio mena munyaka guti kindu mongereirwo no aciari aria mena ciana thukuru iria citagwo cia extra county aya matwire marihaga ciringi 40 na magana 535 aya makaguthwo nyahunyu wega makongererwo hakuhi ciringi 14 aciari thukuru cia county aya makoretwo makiriha ciringi 37 na magana 210 ona aya ni makamatitwo wega tondu mongereirwo makiria ma ciringi 16 thirikari ikenyihiria murigo tondu ni nyihitie mbeca cia githomo Uhuru Kenyatta akiuma wabici-ini atigire thukuru ikiheo ciringi 22 na magana 244 o murutwo William Ruto oka akinyihia mbeca icio ona mbeca ici tikoretwo igikinya ciringi 16 no riu ni official gutiri uhoro wa maundu ma nganja kana ngarari thirikari ni ikoretwo ikiuga ati maundu maya ma githomo gia bure matiraninwo githomo gia bure ni githirite thirikari irenda kurutaga o ciringi 12 na magana 870 ikanyihia mbeca icio na gukira iria arutwo maraheagwo me junior school to maraheagwo ciringi 15 day school wewe na mwana wa secondary winukaga thukuru ino ya kuinuka iyo ihanyu hauja thukuru iria muciari atararihaga oro nake wiharirie Januari ni 9 na magana 3 Akenya ria me Tanzania riu ni andu othe ni kumuno kuratwika ni andu maraikara na thina munene ni kuratwika ati amwe na matiotete kuma nyumba ni undu wa gwitigira kuma nja aya ni andu matwire mawire-ini bururi wa Tanzania gutire gwakorwo kwina thina no riu ro rimwe makambiriria gwethwo na makiragwo ni mikora Akenya ni makoretwo mehitiirwo makiragwo ati ni amwe aria maratumite bururi wa Tanzania ukorwo na mabururuko uria uronekanire wa githurano aingi kuratwika ni manyititwo na ngona ni mahingeirwo angi ni kuratwika nginya mena guoya wa kuhurathimwo ona ndwenda kuhurathimwo mucii nduramenya ona ni ri ungigirwo ona gatore ihitia wikite ati andu aya nginya kuhurathimwo tirendwo makoro makihura thimu na nginya kuratwika riu kwina andu manene kuria Tanzania tondu nyumba cia mohoro gutire ndu iroiga ciige maundu maya itiratangatha ndeto ici itiraria maundu maria marari kuo mathina wa githurano ona itiraria maundu maria andu aya maragererio koguo Akenya mendumaine matirahota nginya kuhura thimu mucii na ngatheti ino rega ona gutwika ageni no tukiuge matire handu hega andu aria me thina-ini na andu aria maronerwo muno guku Tanzania ni andu akuma bururi wa Kenya hemo Kenya mwalimu Tanzania uyu ni arikitie kuragwo na ona mwire wake thirikari ya Tanzania ni yoire gutire mundu uramenya kuria mwire wake watwarirwo giki ni kiundu kiratuonia kiundu kiragwetetwo ati miri ni koretwo iguragitwo andu ni moragitwo muno Tanzania na miri ni kuhatwo ya hatirwo hihi igithie githikwo kana igitwarwo kuria yatwarirwo family ni rehoya nigetha eneo mwire wa mwalimu uyu makorwo magigika mathiko mwire wina thirikari ya Tanzania mwire undu urarekererio matiwe kuria mwire uri na gatheti roiga Kenya mena thina munene kuria Tanzania gerekio ririkane mutu wa Nice Extra Premium ni mutu wa ngima uraruga ngima njega mutu wina cama ni mwega na family yothe no thitwo ni Nice Digital City kule mwana wa Mwea no Edia Jodwa amucere witagwo Nice Pure Mwea Pishori Grade 1
nio metagwo nice rice millers mathiaga 50% ya mucere wa arimi othe amwe. Namba yao ya thimu ni 0729661667. Ndugakome biacara-inĩ nĩ kwaga mbeca. Avenues nĩ Agri Trade Lending Company, ĩheanaga short term